Very good. Karisho. Todo nindiretwo nja. Arikia senetaria wete Karongo athiage na mbere ngahorie mwaki. Thank you. Our guest of honor, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Senator Karongo, Senator Nyoto, Ngogoyo, atongorera mwokite kule HGG hamwe na Shikurui, pastors akigongona gitu na rĩothe mwokite muthenya mothe muriega. Nisalimieni hivi Bwana asifiwe. Wako no munini muno. Wa mbere ni gucokia ngatho ni tondu wa kigongona giki gitu ya kanitha wa AIPCA, ni tondu wa gwitikiria tuthome muthenya wa umuthi, na ni ngwenda kuaciwa Rigiji. Muthenya wa Thursday ni twarire na Bishop na ngimwira kanitha witu wa AIPCA tuheo kanya ga gutindika thirikari ire turathondeka ya DCP tutongoretio ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, to ni wega macuthiririe mone kuria ruhuho ruinamitie miti. Githĩ mũtikiũĩ to ithuĩ twĩ thutha wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na wĩ kanitha-inĩ witũ kũndũ guothe ũkorwo ũkĩmenya maũndũ maku mothe nĩ maroretwo wega na maũndũ maku mothe no megũthiĩ nginya ndagĩka ya mũico. Njoke njuge twĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA, na Mheshimiwa Kororia, Mheshimiwa Harris, ako tu mũrathaka ithuĩ nĩtuo tũtũĩ wega makĩria. Kati kana nĩtuo twĩkĩte atĩa? Tunaijua vizuri. Tũmwĩre harĩa Rigathi wa Gachagua rĩbataraga gũthiĩ yuraga ĩkĩaga no nginya rĩkaga atĩa? Maũndũ marĩa mothe mũgwĩka gũtirĩ ũndũ wanyu wothe ũtarĩ mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua. Nĩguo ũrarĩ mũthenya witũ wa mũico, mũndũ wothe ũrakuĩte mwana tũratigĩra cũcũ mũciĩ. Katigwo andũ aitũ, hena mũndũ ũkuĩte mwana? Ciana ciothe nĩ tũratigire Dithemba barabara. Reke athuri na mwana tuonane wara. Ũndũ ũcio ũngĩ mũthenya wa ira nĩ mũraririkana maratindire magĩka tu exercise tũngĩ tuorimũ. Nĩ mũramonire? Ndĩronire ta kũrĩa gwitũ rari laini ya tũmwana tũrĩa twathiĩte kũrua Dithemba ĩrarĩ nene gũkĩra laini ĩrĩa marekaga mũthenya wa ira. Kana mũtironire? Tũmaũndũ twa wana maratindire magĩthiũrũrũkia. We want to tell you, chama ya udaku imeshahaurika kama vile kampuni ya iliisha na ikafungwa. Sawa sawa. Na rĩu tũrauga ithuĩ tũrũmĩrĩire Rigathi wa Gachagua DCP. Uhoro wa kĩama kĩa udaku ni kĩama gĩa Sugoi. Sawa sawa. Sisi chama yetu ni DCP chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na ithuĩ nĩ tũgũkũgitĩra na maũndũ maku mothe no megũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtirĩ mũndũ tũretigĩra. Wa mũico ngĩikara thĩ, andũ acio mũrenda kũhaithagia bathi cianyu na matatũ cianyu ituĩke tukaga kũhũthĩka guoya. Nwanga tũrĩ guoya, ithuĩ tũtirĩ na twamwĩra Rigathi wa Gachagua kũhũrwo mũcemanio wa mũico rĩrĩa twarĩ kũrĩa Limuru. Twĩ hamwe andũ aitũ, ndarĩ rĩngĩ yuraga ĩkĩaga. We will use all our money, our energy and everything that we have to protect our leader. Kana tiguo? Mĩnyonyo yanyu na maũndũ marĩa mũreka nyinyi ndereni sana sana Kiambu, viti zote 12 machache na mengi. Watu wa Gatundu tunawapenda kwa sababu ya kushikilia watu wote wakuwe kwa sawa. We need
energy Mheshimiwa Rigathi Gachagua. These people, we need more. We need you more. Katigwa dwaito andu mena energy moke makiririe mwaki na ni njui Rigathi wa Gachagua ndakariganirwo ni inyu. Ni inyu mugakorwo muri mbere ku nominate ma MCA kuria Kiambu. Hau ni hega dwaito. Ngai aro murathima. Kwa haya machache gucia ngunengera senator gweta kigo kimwe nigetha njoke jite Senator Karungo. Haya. Bwana asifiwe. All protocols out. The church, our people, Deputy President who is here. Nimeshukuru sana kukua mbele yenu na kanisa. Kwanza niseme majina yangu naitwa Ephraim Milongo wa Mwangi, nimetoka sub county ya Thika. Na mimi ndio najiita wa madhafu ama county oversight machinery. Na kwa sababu unaona tunataka tutume hapo, ulitoa motherboard, tunakutuma chukua simu yake, anatusi kiongozi wetu. Ni vijana kidogo na tumekuja anasimama, tutapambana na hao watu wanatusi. Kitu ya mwisho nitasema tunataka wabariki. Thank you. Thank you sana. Karungo wa Rangoa. Thank you. Asante sana. Kanitha na Kristo othe, Your Excellency Rigathi PCA Kiamoria muno undu wa mbere ati kiumia gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ egũkũ Kĩamoria. Ithuĩ gũtigo twenda ao mũndũ akĩhoya ihoya akiuga teithia mwana wakwa one wĩra, teithia mwana wakwa one cukuru, teithia mwana wakwa one mũtumia kana one mũthuri, o kũu thĩinĩ nĩ maugaga no teithie Rigathi wa Gachagua. Githĩ tiguo? Tondũ korwo tũtirĩ na Rigathi wa Gachagua ũyũ bũrũri witũ ndũngĩrĩ mwega. Na Rigiji kaũndũ karĩa gothe aragia gatuĩkaga nĩguo na nĩguo konekaga. Rigiji angĩkwĩra nĩ gũkura hwaĩ-inĩ, kuwa iburi na burana. Githĩ tiguo? Tondũ maũndũ marĩa araria, araririe he nyũmba ĩkũrĩa Isiri yakĩtwo na mbeca cia kũiywo, ndagwetire nĩ ĩrĩkũ, ndagwetire nĩ ũraka, no ambunge a Sumarĩ makiumĩra na makiuga atige kũmaingĩrĩra. Ũguo ti kuga nĩ maugire kĩ mũici nũ? Koguo wenda kaũndũ gothe kaumbuthũranio tũkera Rigiji akanĩrĩra. Na nĩkĩo ũmũthĩ Rigiji tũrakũria atĩ ũmũthĩ no nginya twandĩkĩre sacco ciothe cia matatũ. Sacco ciothe cia matatũ thĩinĩ wa Kiambu, thĩinĩ wa Kenya, tũmere hĩndĩ ĩngĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa mararehe goons ta arĩa mekũrehete andũ gũkũ nĩgetha matũnyarire. Nĩgetha we angĩkorwo matatũ yaku nĩyo ĩrahũthĩrwo kũrehe akora, ona we tũkauga wĩ mũkora. Kwa hiyo na msudhaniriria. Kwa hivyo hata walileta watu hapa au wote lazima tuandikie barua na tuseme tukutane kwa polisi ndio tujue hii maneno. Ya mwisho nikimalizia, sisi tumeamua, na naongea na hii lugha ndio Kasongo na watu yake wajue na wasikie. Sisi tumeamua hakuna siku hata moja tutapiga mmoja wetu. Kweli ya urongo? Hakuna hata siku moja sisi watu wa Mount Kenya tutapiga mmoja wetu. Tulidanganywa na Kasongo tukaambiwa Uhuru ni mbaya. Akatudanganya karibu tukubali. Tukapiga Uhuru wetu. Kwa sasa tumejua kumbe Uhuru sio mbaya. Yule alikuwa mbaya ni yule Kasongo alitudanganya. Kwa sasa ametudanganya, anamuita Rigiji mkabila. Kutetea watu yako ni ukuwa mkabila.
Rigiji jana ametetea watu wa Northeastern. Watu wa Northeastern wote saizi wanasimama kusema asante Rigiji, asante Rigiji. Sababu yeye ni kiongozi ambaye anapigania kila mtu. Ndio maana tunasema kuraga gukiaga hatiri hindi gitukahura mutongoria witu. Hatiri hindi tukahura mutongoria witu. Na aria marahuthirwo mwena uria ungi onokorwo ni aitu. Na nidake na nikuona brother ya Moses Kuria haha. Riu Moses Kuria menye musafara ucio turathie agiko mubangite gutuhura twina brother yaku. Umenye nani guikarania nake. Koguo eko ni ubangire Rigiji ukorwo ngari ni ya Rigiji. Koguo umenye we hune thakame yaku, koguo uri ubangite no ndu gutobora tondu ithuothe twi guku. Na wanapiga simu akina Kororia, akina Betty, akina Alice. Wanapiga simu hapa. Wanasema hamtatoka hii kanisa na sisi tutatoka. Na tutaenda kila mahali Kenya hii sababu sisi ni wa Kenya. Si ni ukweli? Ithuothe tutigikira guoya de seneta wa Kiambu County thuritwo ni andu a Kiambu na kura makiria 600. Ucoka we Moses Kuria wathurirwo na kura cia MCA 12. Ucoka uge ati tutikohota guthiururuka thini wa Kiambu County. Si alisimama governor. Niwe wale wa mbere kuga gwitikira defeat. Etagwo atena Gikuyu gwitikira ni ahotwo. He conceded defeat by 4 p.m. during the day. Ona andu matere maathira laini-ini. So sisi tunasema tutaendelea kuleta Rigiji. Na wewe kama hutaki tutaje jina yako, wacha kutaja Rigiji. Sababu ukisema sio mimi unapiga, ati wacha nipige Rigiji. Rigiji ni baba yangu, ni baba wa Mount Kenya. Kwa hivyo ukipiga baba yangu, si kijana mimi ni kijana zinaamuka. Kwa hivyo sisi tunawaambia ukiguza Rigiji, umeguza waya, umeguza mimi, umeguza sisi. Ya mwisho. Rigiji masomo. Na sisi tunakuomba uendelee. Because you have defended the people of Northeastern. While some MPs are building schools here in Mount Kenya, others in Northeastern, they are using that money to build apartments. You told us that. We want even to include and also say, maybe in the near future, we will ask for education